Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo ikĩarĩrĩrio thutha wa riboti itiganĩte kuonania wongerereku wa airĩtu matakinyĩtie mĩaka 18 arĩa mohete nda. Anagonga pale. Ũndũ ũyũ nĩguo ũgucĩrĩirie gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kwambĩrĩria mathako ma mũbira nĩguo kũgucĩrĩria airĩtu na kũmathara kuma maũndũ-inĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria maingĩre mũtego-inĩ ũyũ ona kumana na ihiko cia tene. Tuliona wasichana ni kama wamesahaulika na wametelekezwa upande wa michezo, na tukaona hii kama ni idea nzuri ya kufanya kama community policing within the girls. Tutake kujua wasichana wetu wakati wa COVID wako vipi, wamekuwa aje. Ningependa kuchezea timu za nje, tuzidi kuexplore hii talent tuko nayo na tuna expect two more. Mathako-inĩ maya atabarĩri maroya mweke ũcio kũmahe motaro ona kũmonithia bata wa mathomo na taranda iria marĩ nacio, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ athaki aya. Of us girls tunaacha ball kwa sababu haitusaidii. Tunaona tukicheza hii ball tufike a certain age tutaacha na hakuna kitu tutatupatia, so tunaachanga. Most of us tunaenda tunaolewa, most of us tuna give up, tunaenda tu kutafuta kazi mtaani ili tuendelee na kimaisha. Lakini nimeona a lot of strength kwa wasichana, wamegrow, wamemature. Ukiangalia hata mchezo ambao wanacheza ni mchezo ambao umekomaa, so tumeona hiyo growth. Kitu kingine ni nimeweza kuona wameweza kukaa kama familia. Ukimuuliza fulani yuko wapi ama sionangi fulani, anaweza kuambia yuko hapa na kule, so they have really. Muhotani wa mbĩtĩka ici iria nĩ gatagatĩ ga timu 5 matitigĩtwo moko matheri amu matugĩtwo na indo ta mĩbira, nguo cia mathako oro ũndũ ũmwe na mbeca baribari. Timu ya Rongai Queens arĩo mararirũkirie bendera mathako-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.